Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu mũingĩ wa taũni ya Maragwa na matũra marĩa marigicĩirie ũkoretwo na maĩ matheru ma mĩberethi na marĩa matagaga na marĩa maheagwo nĩ kambuni ya Mwasco. Maratucorera mbica ya mathĩna marĩa mageragĩra hau kabere nĩ wagi wa maĩ. Sisi tulikuwa tunateka maji kasima kengine kako na hapa chini. Alafu yako kasima mkienda labda upelekwe na bwana yako. Kwa sababu ukienda peke yako unavamiwa huko na vijana wavuta bangi. Sasa unachotelea maji kwako hapo kwako nje unachotelea maji. Utungata ũyũ wagacĩrithirio thutha wa kambuni ya Mwasco kũheo ũigĩrĩrĩki o hamwe na ũramati wa ndemu ya Maragwa 4 nĩ President William Ruto, ĩndĩ makauga rĩu nĩ kũhandĩtwo mbara ya kwagagia kambuni ĩno. Mbara ici irarehwo nĩ andũ matarĩ gũkũ Maragwa. Kuma rĩrĩa kambuni ya Mwasco yokire gũkũ maĩ matheru nĩ Maragwa mĩberethi-inĩ, gũtirĩ thĩna wa maĩ, andũ nĩ maranyua maĩ. Mbara ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Irauma kũ mbara ĩno ĩngĩ? Hau kabere maheagwo maĩ nĩ kambuni ya Mwasco na ĩrĩa yehereirio motungata gũkũ Maragwa nĩ kuoneka ta ĩtarĩ na ũhoti wa kũhe aikari a Maragwa maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Public participation ĩrĩa twekire nĩ twaugire ũrĩa Mwasco yagĩrĩirwo nĩ kũheana maĩ, koguo ithuĩ tũrenda county government na WASREB ma implement that public participation decision ĩrĩa yamĩkirwo. Rĩu ihoya rĩao nĩ kambuni ĩno ya Mwasco ĩgitĩrwo na ĩtige kwagagio na nĩguo ĩthiĩ na mbere kũmahe motungata ma maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.